Kabere ni ati muthenya wa umuthi na tondu ni mwaka mweru tabarira ya micii itu riu ni acokereria na umuthi twamiambiriria na mutarani witu wa Njiru wa kiama na toria ngukwirite hau kabere ni ati umuthi tugukorwo tukirora bata wa family gukorwo makibanga mari hamwe makiria muno riu tukingirite mwaka uyu mweru ni tondu tukiuga ati mwaka mweru ni ukaga na mawega na moritu maguo na koguo ni tugukorwo tukimenya uria tubati gutirithania ta family gutigirira ati ni twagikinyaniria kioneki kia o family na kana no waranirie na ithuĩ kuhitukira 2288 no korwo ugituhe uge waku wake makaribu sana. Asante sana. Ni urambiririe mwako wega. O wega. Na ngakenera Ngai. Tondu waku reka ndiwone. Na ndiramuthaitha na ni andeithie kwibanga mwaka mweru. Tutindaga tugikeria uhoro wa resolutions. No kwĩ maundu tungikona tutakinyite hau. And modera igwa twari as a family. Tutigokiambia reke ona mbere atuthiite hau maundu maria tubatie gwikari no nyende ukorwo gitwira atiriri ni family nyingi ihotaga guikara thi mwaka ukiinikiriria kana mwaka ukiambiriria kwamba kurora maundu maria mabangite na hau kabere kana ni mahotete gukinyaniria. Nguga ni 50-50 tondu kwi family cibangaga wega muno makerana uria mageka thiguku o makiririkanagia kwina bithi riu magakibanga nginya the next year uria gugathie kuri angi mamenanaga December mufati kwendana ri Valentine throughout joy families ni mendane mwahitania December tondu December yukana kumuritu yukaga na to demands mutumia ni arenda nguo njeru ciana ni marenda guthi Mombasa muthuri ni aramaririkania uhoro wa fees mutumia akona tari kurega riu gukagia haro no kuri angi maikaraga thi makerana no mbeca citu ihana uu koguo ri tukuria gathiguku na tutiguthi gicagi kana tuguthi gicagi tucokete kindu njugaga always that communication is the best life skill kwaraniria tondu tariu aya mamenana ndugwiciria ni magucoka mendane 31st ati gwikinya first mendugu riu guthia guthogothanite nginya new year na riu haha ri hindi ria tuikara thi ri tufatie kwandika maundu atia maria tufatie gukorwo tugikinyaniria mwaka ucio mweru kana kumabanga atia. Njugaga atiriri mungiambirira ona mwage kwaga kubanga mbeca mwambe mubange manyu inyui mau maitu ni tamariku tama stock turekanire atia last year were we friends were we doing things together let us change the patterns mugicenjia patterns ginya maundu maya mageni maroka mokaga magirite gucenjia patterns ni tatia ringi mutumia arari very nagging last year I'll change the pattern and I'll be ndiriaragiria muthuri wega nake muthuri kwi handu atwikite irresponsible agatuika wa maisha gukena na kuja ndari na uhoro na mutumia na ciana nariganirwo ni ari family koguo nake akeira I need to change the pattern na tondu ni kuhunjagio muno na ni guthia ukanitha muno ihinda riu ria thigukuri kuri andu macenjagiria hau no kona ni kinyaniria I remember tariu last year twikesha on 31st donire muiritu watu itua tondu okire muriu kanitha arugaga kaina no wa muroro kona okite atuite akuhonoka 31st ona ndari mundu wa mutwarire he pastor niwe wathire akeria na reverend akimwani ndenda gucenjia muturi na ndenda kuhonoka na fast yagiuka kanitha nona mundu ucio ni ciria gucenjia the pattern atigana na njohio na hii twana twake ni tuthinikaga ari inyuiro-ini so I think the best thing ni gucenjia patterns uria turaikaraga tukigaruruke itondu kuri andu maturaga mamenanite mieri yothe na ni mwahikanirie ugakirigwo niki na ni ndakwire haha rumena ruru tiuma kundu kungi ni suspicion na provocation mukerana tweherie maya tuikare tuhingukanire umuthi muthuri twaririe nake anjira ni endete boundaries kuhe mutumia wake ha freedom nake akaheo freedom ndaigwe yo kapu ni kapu njega
tondu ungiheo freedom ndumi misuse-aga no ungihingiririo ni wenda kumenya niki kiratuma uhingiririo so you become a good person riu andu mangiambirira na kwirora na kuoya stock mwaka ucio gwathire atia tukiingira mwaka mweru ukuona maundu mao matuika raithi tondu ni mara communicate ni meherie yundu icio njuru irari thiini wa family ni mona after all muthuri tocio akona after all na guthie na kuja na kugia na ma side chick it is vanity of vanities itiguo kana karora hathara iri athii na maisha maria ararire hau akerira na akona mutumia yake ni intact ndari na thina tondu ndari kundu athire guitanga mbeca akeririria muikarire wa mutumia so mangikara uguo ri makuingira mwaka mena gikeno na maiguanite na ni ndiramona taria mena ciana cia grade 10 urona maratwarana ukona ni mareka shopping ni matwara twana hamwe ukona ya ni andu macenjetie pattern no ta njira atiriri kuri andu makoragwo atiriri o mwaka tukabanga maundu no matithiaga beyond hau tuguikarite tukibangira ugakora maundu maria twabangite mwaka muhituku no mo nginya tha ici turageria kubanga andu tacio ngimaira atia guthiaga atiriri hau ni hari umwe who is a narcissist narcissist ndendaga development narcissist kwa jangi ko niwe muthuri guthukaga biu to ndarenda mutumia wake akinyuki ikinya ni aramuiguira uiru ni aramuiguira githi maybe he has an enterprising wife koguo maundu ni magu stagnate ni undu wa mundu uyu mwe muyendi no akoe muthuri na no akorwe mutumia tondu na atumia kuri mapuraga their husbands down ndimeraga ni mari PhD pull him down pull her down mukiandika hau ni mwega muno no athiaga gatharurania mothe tondu ndarenda gukirwo ni mutumia nake mutumia ndarenda gukirwo ni muthuri hena macindano riu gutiri undu guthie mbere na ingira andu atiriri na ni njugite kaingi it is the high time we learned kuikarania na narcissist to ndagarurukaga ni woranaga guikara nake you get onari mutumia kana muthuri narcissist wira wake ni kugonga maundu maku mothe so it is you kumenya uria guikara nake na kumenya uria guikara nake ni kwa gucindana nake na kanua to ndendaga kwaririo na gutire kindu kirakaragia narcissist ta gukirirwo so no ni agikujoin mwike kaundu tondu ni arona nduraria mendaga maku gaslight ni ndakwita horo wa gaslight agakwira maundu maragucina ta gas riu agakena ukirira ununite thiku ici arona uinaga uthekaga udansaga indo icio igukimunina hau ni augagira if you can't beat them join them no ta njira atiriri ni uru agikorwo rigi mwina differences cianyu kana mwina ngurani gatagati kanyu no ugakorwo ati taru mundu ta Wangui wa Mwangi ahurira thimu ni tukwaria tuthekete muno no hindi iria twarenga thimu iyo na ndina muthuri wakwa nyumba ngacenjia ngatuika mundu ungi ngakira ona ndiraria ona ndiratheka ni uru we narcissist ala narcissist mendete gukenia andu nja okire thayo wakwa ngoro ndirenda wait narcissist mendete gukenia andu nja macoka ona athuri aingi mitheko ikinyaga gate na thimu aingiro karigwo kana ni guthekaga gate-ini so it is good to avoid gwetha gikeno na nduri na uru no angikorwo uguthekaga haha no uyu ni muthuri guo ona arakuria kiuria ndungimucokeria ri ni wona wina kaundu ko ni gwetha thayo ri angiakuria kuma cai ireke nguhe ni wona no anina haro wina gatumbe ireke ngurugire gatumbe that is better than when uguthekaga na murata guo then all of a sudden ni wakira arakuria kiuria ndungiaria iyo ni utwitaga provocation ngurani niki na gwetha thayo kagwetha thayo ungikorwo tuhitanitie na hena ngurani icio ri na ringi ni ndiraigwa tihinda ria gukorwo tukiaria maundu macio ri fati gwikate ungi communicate umwire atiriri ni ukwendaga twarie maundu mana no thaici ndirahota ndina maundu marathumbura
mundu mwega ni akuragia niki kiuru nona ni mukwaria no ndungi actaga haha tari ku act wage kurakaria mundu so it is good to avoid tiga ndungitwike uguthekaga na your sister na your friend no ni ni wandukirio thiorori na narcissist ni mendete uguo muno hala ndiro yugo makenaga muno riri umukiriire agakurio gakira uraigwa we Victor na ti wega mau ni macindano na ti wega gucindana na narcissist hari mundu rauga atiriri hai Wambui uria wa kiama mungibanga na muthuri wa kundu no mweka process dagika ya mwisho arege ufati wiki atia uri na kwa muhiano ri auga ni marabangite na muthuri wake athie guciria arenda kuga athie nja wa bururi no eka process ri muthuri ararega afati gwika atia uthie kana umuthikiririe riu ndo uyu ngithini wauna watho no turakiguanire wa kiama ni ukwenda urumirire niki tondu na wathuri aya ni makukurakaria athia akigana uria mutumia arathie nja handukire kioneki gitiugagwo riu ringi athire guciana murata arori okogurukaga arori ni wiri kiongo kiega warekereria mutumia akahike obviously no nginya inuke na agirie so ingira mutumia ucio ambe akuru marie aigue niki gitumi ndakambe kurakara aigua hatire gitumi ri amwire hari batathi ndirathia to ndathi gwetha extra coins nigetha twike ona nona no ni hone kahetho ingirite gaguthukia ungimwira ogwa korwo ni mari au kwira githie ngwiciria he mundu haha wina ga point na no nyende wa ndandure hanini onoko ndagika ni tutengeretie tutiti ndagika 5 arauga atiri ndendania na mutumia wakwa ndina kana kamwe ka kairitu na ambagiriria maundu o thukuru ya hinguru hau na hwatia kwirakarithia tondu ndarenda gateithio gwiciria ni angiko muthuri uyu ari na kana ri na mutumia ambiriria nyugunyugu na agini riria mwana kurahingurwo thukuru ri meaning ndendete kana gaka na ndarenda gateithio na ndimuthaithe ende kana tondu kana ni kindu innocent ringi ni agithuire ucio hateirwo kana ringi ona ni gukua mutumia akuire so you should come in and be the mother ni nyonaga tuingi tugitecwo na tukionio maundu maingi moru na atumia acio marutaga bunjo riria kurendwo gwikwo kaundu ri ni narcissist ni atigane na maundu negative areke kana karerwo na ni monete nduika ni monaga kana kau umenaga gacokaga later in life gugatwika your helper so ni hari bata mundu agage kurora ati tigake na agakamena reke mwana ateithio na haha niho njugaga ona muthuri waciarite mwana mutahikanitie tigaya maraithia na uku magaciara ciana no mwana waciarito ona mutoya-ine ungeigua giteithio ari okuri ari tiga kurakara tondu kiu ni kirathimo kwanyu muci ona gaka ni kirathimo koguo ira muthuri ucio ndagathikiririe negativity ya mutumia ucio uri arenda gwikira kana gakekire after all he is the high priest of the home. That's a sacrifice he's doing. And the work of a high priest karike gwika magongona. So ndugetikire gupurwo down ni mutumia selfish. Mundu no efange kana mundu tari muthuri kana mutumia kuri itumi nyingi muno cia gukorwo ringi wina ciana no hatire na muthuri kana hatire na mutumia hari uri ungibanga wiika makibangaga ona ngiri my friend we US mutumia akua augire akuibanga na ciana ciake na akahikania marikia college na niguo arekire riu ebise muno agetha mutumia ala to ciana ebangire twitu nini nyina akua akiuga ndakenda tuthinio ni mundu na aratigire ni twarikia college ona ni okaga natuo Kenya magacoka riria mararikirie college na arona ni maingira wira riu ni ndaretha mundu na ndamuhoerage mundu mwega
Aha. Ithu no tukumuhoera agä na mundu ni ebangaga ona mutumia ebangaga na twana na tugathoma. Aha. Mundu gwitwo Regina aranjira turikie na no nyende hihi ukiariria haha tukirikia waririe andu makiria muno uhoro wigi kunyitanirira na kuheana thayu makiria muno setup ine ya micii. Setup ya muciiri gutiri kindu kibataire thayu ta kiu mucii ati muthuri akiingira gwake ni araigua ni atmosphere ni ageithio ni arorwo ni areheo gacai no kuri ungi uingiraga thutha ndagika 45 niguo arorio hi kawikuo. You know, let us take care of each other. Tondu by the way hindi ya mwathuranaga na mukendana gutiri kindu kiendanite uguo amwe njigua maruta gomite iguru ko ndikuhikio ni ucio ni nguyuraga eheria kindu giothe kingituma negative ucio weitaga ni undu wake umumene tondu na wa mumena ona umutige tariu ri ithe muthuru wakwa ndathire njitagwo wakiama ona ungi divorce uri wa kiama tikakogikare no uyu na ninjiraga andu aingi atiriri tigaga kugaga ndaumire kwa muthuri wakwa ngethe thayu ndaumire kwa mutumia wakwa kana nyumba na ganjethe thayu thayu ni nyu muthondekaga tondu kuga wathi gwetha thayu Wambui utige macaria utuike side chick ya Ndenu ni kuri kindu aso and Ndenu is a man like the other one muthuri nake auge athie na kuria atige kurera ciana ciake na iretu thiku ici matirenda twana kugio ature kuria wastaga time agacoke mukuru koguo ingira andu marorane matikanire kia na Ngai ni akenagio ni undu ucio kabisa na nikio Psalms 133 yugaga ni uhoro mwega atia ona wigikeno andu me nyumba imwe maiguaine. Aha thengio muno Reda Regina hure after haha ndagi second imwe basi Regina ndaguthaire kengeithie PCA makandara netikira matongoretio ni Reverend Mary kundura hunira kiroho ni igua wega na ni nyendete kanitha ucio muno ma tukionane rucio na Ngai amarathime ciana ciakwa tucucu twakwa othe ni ndamageithie. Aha ni ngatho muno ona ni tondu wa gwitikira guka na kwariria andu makiria muno horo wigi bata wa kwibanga ni mwaka urambiriria na no nginya tunyitanirire ta family tutigirire micii ni ya rugama na andu ni mahotwo na kwibanga na guteithania hari gukura makiria muno ona okoro maundu no marakionekana ta mari maritu tugakiuga ati tigwo muthia wa maundu. Ngatho cia mwanya muno ona kuri we mwiroreri wa Inooro TV ni tondu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ kuma o riria twambiriirie nginyagia riu ciakorwo ikihanda thaa 4 aria othe makorwo magikinyaniria mohoro maitu muthenya wa umuthi matongoretio ni Martin Munene na director witu mundu gwitwo Regina tukauga ni ngatho cia mwanya muno ngikwendi na kuri nderero aria othe makorwo magitwirorera marugamirirwo ni mundu ugwitwo Maina wa Sharo mali kuria Duruma Murera mundu ugwitwo Roka ari kuria mwena wa Kirinyaga na aria othe makorwo magitwirorera kuma miene tiganite ya bururi ngatho cia mwanya muno mutauri witu na njira ya ciiko auma Liz Wangari na nie njitagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria wikendi njega.